Hingo ya firigiceni iyo borithi ni marahotire kunyitukia makiria ma lita 500 ma njohi iria ngananie na mithogoto ya bangi ikinyite o ngiri 5. Mugururio uyu ugithiaga na mbere, borithi ni maranyitire njohi ya Chang'ano endia ni maretharire mbere ya mahofanirio. O ihinda-inĩ rĩu munene wa borithi cia rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mlolongo Felix Omondi nĩ oigĩte ũnyui wa njohi ngananie nĩ ũcokereirie na njĩra nene, ona thengia wa ũhũrani wacio gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Kama chang'aa na bangi pia iko hapa, so tumekuja tumefanya operation na tumefanikiwa. Wanaweka chupa ya bia, Guinness, Tusker, ndio wanaweka chang'aa ndani. Omondi ni ahete arugi a njohi ici mukana akiuga thikũ ciao nĩ ndare. Nake cibũ wa itũra rĩa Syokimau Peter Ndunda oigĩte ũnyui wa njohi ici na bangi nĩ ũtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ icoke kũgũmĩrwo nĩ ngũĩ na haro itarĩ na mũthingi, o ũndũ ũmwe na ciĩko cia wĩkinaĩ gũkorwo ikiongerereka na njĩra nene itũra-inĩ rĩrĩ. Imekuwa hiyo biashara ikiendelea hapa sana, so hii imekuwa ni kama mahali ya kuja kuwekwa, hiyo ikitolewa hapa inasafirishwa kwenda sehemu zingine. Sasa tumeanza operation. Ndunda athiĩte na mbere na kuga wendia wa Chang'aa mĩcuba-inĩ ũkũhũranwo naguo nginyagia ndagĩka-inĩ ya mũthia na gũtigĩrĩra endia na arugi nĩ maikio ngono. Ũiti wa njohi ici na ũcini wa bangi ũratabanĩrio taũni-inĩ ya Mlolongo, mũingĩ wĩroreire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre mwarĩ wa Karũirũ.